Thutha wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru kuhonokio ni Senate thutha wa kuhagurwo ni mbunge ya Kirinyaga, riu maabitha aria marutaga wira rungu rwake nio marahorwo rucamio ni mbunge ya kaunti ino. Maabitha atatu ni maikitio nja ni mbunge ino na eri ao maikitio moko-ini ma ofici ya thitango cia muingi niguo makinyukirio makinya ma kiwatho. Wa mbere ni CC wa kigina wa kaunti Moses Migwe hamwe na munini wake Patrick Mugo. Tukamandikira summons moke maapie thini wa kamite ya finance na ni marikanitie na kurega na twathikiria tukona ni tagwatho maratho ni governor matikarehe document iria turenda. Kiambĩrĩria-inĩ kia mweri uyu wa mugwanja maabitha ayeri ni mathirwo mekinyie mbere ya mbunge no matinekinyia na gutire itumi njiganu maheanite. Lastly ni twatumite marwa mweri 2 mweri wa mugwanja na tukiuga mweri mugwanja oke thini wa kamite nigetha arehe document iria twendaga na CC mwenyewe mena chief officer wake ni maregire na riu ni twagĩa na motion umuthi wa ku direct kana kuria director wa prosecution take measures kanoe makinya a prosecute andu acio kana amenye uria gwikana nao na nigetha matuike andu a gutia bunge. Ithitanga riu ritikoragwo riega tondu riugite watwarwo igoti-ini no uhurwo baini ya mbeca makiria ya 500,000 kana woho mieri 6 ni undu wa kwaga kwathikira itua ria bunge. Riu bunge ya Kirinyaga yugite ni nogetio ni mutugo wa maabitha a thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kwagarara watho na njira ya kurega gwikinyia mbere yao. Na tunigene ni twendaga raunge mothe marutaga wira kou mamenyeka twambiriria no ngiye nyomba tubate ithere as we are saying a new broom sweeps better koguo no nginya twethe kindu gia kubagia kau giturite giko. Mwandiki wa kaunti ya Kirinyaga Joe Muriuki onake ni ekorete haceke thutha mbunge ya Kirinyaga kuhitukia itua ria kwa kuutithania wira nake ringi. Maugite kuma riu gutire ofitha utumitwo ni wakiri uyu kana hutanitie nake kiwira urithikagiririo ni mbunge. Wakiri Muriuki aikitio nja thutha wa mbunge kunyihia mbeca cia ofici yake uthondeki-ini wa bajeti ya mwaka uyu na mwaka turorete kuma muigana wa ciringi milioni 60 nginya milioni 1. Munini wa gavana Peter Dabiri onake ndari na thayo thutha wa horo gutumuka ati ni ahuthirite uru milioni 138 cia githomo iria ciaheanitwo ni kambuni ya Homeland Educational International ona gutuika ni areganite na ndeto ino kaimana. Cia ndi muburire thimu umuthi kumwira ni ndu ino ndirona ati magituika ati ni ma investigate anjira ona kende tuyokera mumakia uria ona ni ndamaka na gutike mundu ananjira ati kwandikwa statement kana kwe mbeca njuru ni ndaigua umuthi. Dabiri uria takoretwo kionana ritho kwa ritho na gavana Waiguru augite ni thu ciake cia giuteti irethana nake na magerie kumbaka ndoro ya muthemba ucio matibota tondu wira wakwa ndabirwo ni muingi ni kumarwirira na kumatungata na ngutungata muingi wa Kirinyaga na njira yothe kuringana na binyo ria Ngai ambete. Ngucanio ici ciothe igithii na mbere motungata ma mitatara yothi wa na mbere kaunti-ini ya Kirinyaga nimo mahutitio na muingi niguo uguthinika. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Muriuki wa Mucoki.